Muthenya mwega rucini rwa umuthi ni matanya maitu ati muthenya wanyu ni ukirire o wega ni tabarira ya Kimuri ceceni ya Inoro TV. Nie njitagwo Michael Njenga ta mutugo twina njamba ya wira rucini rwa umuthi. Ithuĩ tũtirĩ na ũru tũrĩ kuo tũrauga Jesu na arĩa kũrĩ mendũ mũno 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 andũ nĩ tondũ wa kwaga gũtuona nĩ maraikara magĩtũragia makĩenda kũmenya atĩrĩ andũ aya kagĩa na thĩna andũ aya me mwena ũrĩkũ andũ mũndũ ũrona agũtũnyita akauga kũmahũrĩra kũrĩa marĩ ũrĩ oho niĩ ndĩ oho ena mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ mwĩkũ ndamwĩra twĩ online online nĩ ndũ ndamwĩra auga oo koguo ingĩthiĩre ngũmũkora koguo ndĩrakĩmwĩra mũndũ wothe ũratwĩrora Bethwel Macharia nĩ bishop atheketie mũno aranjĩra atĩrĩrĩ hĩ mũndũ ũrĩ oho ĩ ũrie Njenga atĩrĩrĩ atĩ mũraitirwo na mũrengeti aitirwo na mũrengeti no na ithuĩ tũkauga no tũkwĩyũmĩrĩria mũndũ wothe ũratwĩrorera nĩ njũĩ kwĩna andũ Facebook live arĩa maratwĩrorera no twende kuga ona ũngĩthiĩ view sasa nĩ ũgũtũkora kuo view sasa ũngĩingĩra kũrĩa website ũthiĩ www.inorotv.co.ke nakuo tũrĩ o kuo koguo ithuĩ twĩ kuo mũno ithuĩ twĩ kuo tũramĩta rĩrĩ artificial intelligence kana fourth industrial revolution fourth industrial revolution maũndũ meherete gũkũ thĩ ĩno ya gũkinya magathiĩ kwĩ nyamũ ciĩtagwo real estate ciĩtagwo internet iCloud kũrĩa cloud rĩu kũu nĩkuo gũkũ gũkũ tondũ andũ nĩ marangirwo mũno magathiĩ na makahĩtũka kũrĩa hũngũ ikoragwo magathiĩ igũrũ magathiĩ makauga rĩu kũrĩa makĩria koguo ithuĩ tũtirĩ na ũru na tũkwĩra andũ ũrĩa gũgũthiĩ na mbere tũgire andũ mauga mũgacoka rĩ tũrameria atĩrĩrĩ to ũcio ti ithuĩ tũrabicirie rĩ mũbicia nĩ akauga nĩrĩ tũgacoka nĩ nĩ kuga atĩ ũguo atĩ mũbicia wa maũndũ rĩ nĩ akauga rĩrĩa tũgacoka na andũ no magakorwo makĩmenya mũthenya wa mũthĩ twacemania na nĩ wageithio nĩ Liz Wanyoike. Oh, okay. Nĩwe mwene NIBS College na ndamũria kĩũria oro kĩmwe any government thĩinĩ wa thĩ wa ũrĩa ĩramenya ũrĩa ĩreka mĩaka ĩnana na mĩaka ĩna ĩka invest harĩ ciana na arutani na mbuku na kĩ no 50% out of 600,000 arĩa meka KCSE makagĩa D+. Ĩndĩbatiĩ gũtuĩria ĩkamenya ciana 300,000 igatuĩka nĩ ciagĩa D+. No ndũratara E ndũratara D-. Ciana 100,000 makagĩa D+. Koguo half ya investment yaku ya ta thirikari kana ya aciari kũndũ ũrĩthiĩ gũtwarĩra mwana kanyamũ ga kũrĩa mĩaka 8 plus 4 mĩaka 12 nuthu ciana ikagĩa D+. No mũthĩ tũgũcoka tũranie atĩrĩrĩ nĩ wĩra gũtarĩ kana nĩ ethi matoĩ kũrĩa wĩra ũrĩ kĩu nakĩo nĩ kĩũria kĩnene no akwĩrire atĩ gũtirĩ wĩra tondũ wethaga nĩ kũwethaga na ũcoka ũkorio atĩrĩrĩ no nginyagia wandĩkwo nĩ job seekers kana nĩ job creators. Very nice. Na rĩu ũmũthĩ twĩna mũtaaramu na ningĩ twĩna ndĩronire tuoria thĩinĩ wa FB wĩ hau nja nĩ wethete wĩra ũkaga twandĩkĩre aria na ithuĩ tondũ kĩmũrĩ ti gitũ na Facebook live ndĩrona marĩtie mũno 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 Martin Shoba Sonia Mathenge Steve Goge Sarah Kamau all the meview harĩa Facebook live na Facebook live mũthĩ tuna Eliud Kimani mũthĩ twenda gwetha wĩra wĩkuo kana gũtirĩ Eliud Kimani karibu sana na nĩ wega ũkĩre arĩa marakwĩrorera atĩ tũtikũĩ tũramenyanĩire mĩtambo-inĩ nĩkĩo tũrauga atĩ maũndũ marehera kũrĩ thĩ ĩno nyũmũ magathiĩ thĩinĩ wa internet karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ ũguo nĩguo twĩtagwo nĩguo tũhana na gũkũ kwĩ nginya gacai na tũmaĩ na njũĩ tũkiuma gũkũ thutha wa mathaa merĩ nĩ ũgũkorwo wĩna wĩra karibu sana no twĩre umĩte kũ nĩ ũthomete qualification nĩ wĩra ũrĩkũ wethaga na nĩ wagĩte. Thengiũ mũno na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kanya gaka mũhete ha marĩtwa njĩtagwo Eliud Ndung'u wa Kimani gwitũ nĩ Naikuru itũra rĩtagwo Kambathi kũrĩa gwa professor kũrĩa gwa professor kũrĩa kũigua mwere arĩ mũmbunge ona rĩu kũu okay ha gũthoma nĩ thomete Nĩ nginyĩte university. Uthomete ta twire riu tutige na form 4 ke tuthie kuu ri university ukirikia ri wathomeire ki? Nĩ thiĩte university. Na ngwiciria muthuri ti Kibicho ni uranyita uhoro ucio. Muthuri no nginya tukiuma haha koe na wira tuthie na mbere. Ngathiĩ Meru University of Science and Technology. Hau nĩ ndakena mũno, Science and Technology. Yeah. Tuthie na mbere. Ngĩthoma Bachelors of Commerce. Ngĩ-specialize na BCom. BCom. Ngĩ-specialize na finance. Nĩyo ndiekire atĩ tondũ nĩ kothi tu ndaheo. Ndekire nĩ gũkorwo kĩu nĩ kĩndũ kĩarĩ thĩinĩ wakwa. Tondũ o toguo mauga rĩ, economy itũ ĩrenda job creators. Ndĩrenda gũkorwo ndĩ job creator. Koguo ĩkĩte BCom. Njĩkĩte BCom ngamĩnja na finance. Na warĩkirie rĩ? Ndarĩkirie mweri wena 2016. 2016. No ngĩ graduate December o ya mwaka ũcio nĩguo nda graduateire. 2016. Yeah. Koguo wĩ nja mwaka ũmwe. Mwaka ũmwe na rĩu ĩrorete ĩrĩ. Na nĩ wethete mawĩra. Nĩ kũ hihi we ũthiĩte ũgetha mawĩra? Applications ona ingĩkuonia email yakwa no ũhahũke. Nĩ njikĩtio yo mawĩra megũkinya hakuhĩ o ngiri. Ngiri. Nĩ ũretio, nĩ wĩtagio mũkerenywa. Twĩre tu ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ kũndũ ũrerwo ĩhĩ ũkona nĩ warorwo na ritho rĩa atĩ ume kanyamũ. Ĩĩ kũndũ ũthiaga ũkona interview we nĩ weka wega. Na nĩ wahĩtũka. Na nĩ wahĩtũka. No ũkaigua he ciũria ũrio warikania na interview ĩyo ũgagĩtua tuo ng'ombe ũkamenya ciũria ici nĩndĩramenya harĩa irenderea kana harĩa cierekeirio no ũkauga aca ũcio ndikwĩka. Nĩ ũkoraga andũ thĩinĩ wa panel ũkona aya nĩ ng'ombe matiramenya ũrĩa mareka, hihi they are underqualified, no nawe wĩ qualified, no nĩ maragwĩtigĩra ndũkoke nĩguo hihi ũmathiĩke mwaki thĩinĩ wa wĩra. Nĩ ma nĩ ngemanĩtie na andũ ta acio interview ta ithatũ makoria ciũria cia finance na investments. Kĩu nĩkĩo rĩu niĩ ngiuga njũĩ wega. Maria niĩ ngacaina biũ. Magathamia Ngacaina ũkona yani nginya nĩ harauga korwo kĩu nĩ kĩgeranio rĩ, kĩu nĩ ingĩenda kuona ndanyita kĩ. No nginya email ndwandĩkagĩrwo na thimũ ndũhũragĩrwo kwĩrwo ũrĩa wabĩa. Rĩu niĩ ndĩ kamũtaratara ndũmagĩra ngauga thutha wa wiki igĩrĩ ndona ndiarĩirio kana ndionete email kana thimũ rĩ, wĩra ũcio nĩ mũhĩu. Nĩ ũkoraga mũirĩtu kana mũtumia as a panel ũkona nĩ arakunĩra ritho waga kũ reciprocate ũkaimwo wĩra. Ndirĩ ndona handũ ta hau. Okay. Twĩna Dr. Paul Kibicho koratheka thiki. Dr. Karibu sana. Paul Kibicho is a doctor, chief executive ni Panorama Consulting Company. Nĩ kĩaremire. Wagire gũtwethera kiugo gĩa Gĩgĩkũyũ nĩkĩ? Okay. Panorama Consulting Company Limited. Na njũĩ no ũreka watho. Karibu sana. Nĩ warĩkirie? Ndarĩkirie gĩkĩro gĩa gũthomera watho. Rĩu nĩ wĩkũ? Nĩ kwa admit to the Kenya School of Law. Nduĩke admitted kĩndũ gĩtagwo to the bar. Nduĩke advocate of the High Court. No niĩ harĩ niĩ na nguo ũguo mbere ya TV ĩno nene itũ. Nambe njuge gũtirĩ ũndũ niĩ ũmboaga tondũ niĩ ngĩrĩ mũthomi nĩ nyambatĩte kĩrĩma kĩa Mount Everest ngakĩrĩkia na tigwĩtĩa ngagĩkĩrwo harĩa andũ arĩa 10,000 marĩ na PhD thĩinĩ wa Kenya twĩkĩte kinya matũtigĩte. Njuge kũnjokia Kenya School of Law atĩ ngeka contract one na nduĩke admitted njugaga that is actually a waste of time for me. Na have no Kenya apologies. School of Law? Yes, Kenya School of Law. Nĩ mĩaka ĩrĩ? Mĩaka ĩrĩ? One more year ũcoke ũthiĩ pupillage mĩeri ĩgũthiĩ ĩtandatũ ĩnana nĩgetha nduĩke Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩ pupil thĩinĩ wa farm ya watho. Farm ya Njenga and Company Advocates njikare atĩ kũu ningĩ njikare mĩeri ĩngĩ ĩnana mĩte mĩaka ĩrĩ. Na rĩu Ũthiĩte nginya pupillage? Ũthiĩte nginya pupillage nĩgetha ngĩtuĩke wakiri. Nĩgetha nduĩke admitted to the bar njĩtagwo atĩ advocate of the High Court. The learned friend. Na rĩu niĩ at the learned friend of course nĩ ndĩragĩthire the 4 years whole na Are they learned kana nĩ ciugo cia gũtwenderia guoya? Nĩ kũmwenderia guoya. Tondũ rĩu Tũtagu mwanake ũyũ no aigua kũrĩa agereire. Ena BCom finance nĩ aigua kũrĩa agereire. Njuge atĩ tũcoke Na ũgeithie andũ. Nyambe njokerie wa ihũra na mũndũ wĩtagwo Njenga ngatho cia mwanya. Wa mbere ũrĩa mwĩkaga kaingĩ mũtihagwo tũmũheaga feedback na kũrĩa nja nĩ njiguaga mwĩkĩre kinya na professor na mũkĩaria na Michael Njenga. You do a very good job ya kũreka andũ a Kenya mamenye maũndũ mahana atĩa ũrĩa matariĩ ũtarĩ kũhitha. Na nĩ ngwĩraga kĩ iria ciaku nĩ cia bata mũno Kĩmũrĩ, Kera na Kĩng'ang'a. Na Kĩng'ang'a. Hau university yaku nĩ njega mũno no nduĩke chancellor tondũ gĩthomo ngĩrĩ nakĩo. Rĩu nguo atĩrĩrĩ. Na ngũrĩhe wega. Tondũ Nĩ tondũ nĩ ngakonde university. Kamira ngĩithĩtie harĩ mũndũ wĩtagwo Aaron Lingera augire ũũ, pay peanuts, employ monkeys, pay well, employ blades. Akorwo nĩ ũkwenda blades ũkĩndĩhega ndingĩhota Aya, hatirĩ gũka. thĩna. Eroreri Kĩmũrĩ. Ndamũgeithia ngeithi cia mwaka mwerũ tigĩte kuonana mwaka mwerũ nĩ hingo Njenga na Ndiritu Waihũra mũno wega mandehe Kĩmũrĩ-inĩ. Na mambĩte kũhe leave no ndagĩcoka wĩra-inĩ. Na nĩ njũĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmũthomithia maũndũ megiĩ ũrĩa mũndũ akũbatara gwĩciria mũtarĩ wĩra nĩ atĩa ũngĩka, kwaga wĩra nĩ kuga atĩa, nĩ ũthomire na ũracaria wĩra nĩ atĩa ũngĩka nĩgetha ume meciria-inĩ macio ma gũtuĩkaga atĩ no nginya ũcarie wĩra wĩkũrie na ũgĩe na mbeca ciaku. Na nĩ ngũkũhe ngerekano cia andũ arĩa makĩrĩ atongu mũno thĩinĩ wa thĩ, tondũ ithuĩ ta athomi nĩtũheanaga kĩndũ gĩtagwo information ĩngĩkĩrorwo nĩgetha yonekane na nĩgetha nyonie andũ arĩa marĩ kũrĩa nja. Wa mbere, mawĩra andũ aitũ matiagĩte mawĩra mekuo, nĩguo njĩraga andũ makandũra makarigwo. Nĩ gũthura. Wa mbere nĩ gũthurania. Ta rĩu niĩ na hau nginyĩte ndĩritũ na ndanakũgwetera na wananjĩta show-inĩ ciaku nyingĩ mũno, niĩ ndambirie kwendia insurance na gũtirĩ kambuni thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa ona rĩu ũngĩnjĩra South Africa, kũrĩa andũ maranjĩra ndĩrarĩ South Africa last January kana December, part of my routine ya gũkiumaga. Karamu gakwa andũ akĩrehire no tũtigũkĩrandũranĩra haha. Gakora ndĩka nako nĩ ũkuga kaumĩte kũ. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩ, bwana Ndĩritũ, no no marauga nĩ makwenda andũ a kwendia services ciao, kuo mawĩra mekuo no tũgĩtuĩka tondũ rĩu tarĩu mwanake ũyũ wĩtagwo Mr. Kimani rĩ, tondũ nĩekire BCom finance, no igua orientation yake nĩ finance, no ti kuga atĩ kĩongo gĩake nĩ atĩ degree yothe ya BCom ekire nĩ finance yothe. Kũrĩ kĩndũ gĩtagwo common courses iria ekire, no ũndũ ũngĩ angĩruta atige kwamba gwĩkĩra within the course ĩyo ya degree ĩyo ya mĩaka 4 rĩ, harĩ ũndũ ũngĩ Kimani angĩka tiga wa finance ũcio athomire na investment, no ambe ũmũhe income. Koguo hau auga kiugo kĩa bata mũno, bwana Ndiritu, ũhoro wa kwamba gũcagũra mawĩra nĩguo tũmĩte andũ aingĩ makorwo me mĩciĩ. Wa kerĩ nĩ kwenda kũrĩhagwo mũcara wa 200,000. Tũtiambĩrĩire na 300,000 kana 200 ona ũrĩ mũira wa ihũra, twambĩrĩire na ciringi 3,000, 2,000, tũgĩkinya kũrĩa twakinyire mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩ ngũthomithia andũ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mateki, kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ paradigm shift. Ta rĩu Ndiritu na hana ũguo hana nĩ nyendagia insurance kwa mũhano na degree inya, passion. Na ndĩ na diploma 5, ũnjĩre no mũtho gũtirĩ mũndũ ũthomete ũguo thĩinĩ wa Kenya wendagia insurance. Atĩ wĩna diploma 5, wĩna Na degree degree 4. I've got four degrees, na ti degree ya kawaida, tondũ PhD is the farthest you can go. About ũhoro wa gũtuĩka professor nĩ Na publication. ndwĩkĩire Na Backstreet niĩ Colleges. na ndathomeire Jomo university ya Kenyatta. ũĩ Jomo Kenyatta, institution ya bata. Ndĩrekire Mount Kenya, ngĩthomera Nobi University, thomeire PC University no Mareka. So ngwendaga kuga atĩrĩ, bwana Ndiritu, andũ aitũ kũrĩa nja tau bwana Njenga ngũmakie mũno ũguo tũraria, tau niĩ gwakwa wabici nĩ nyandĩkithĩtie anake 1,000 wĩra wa kũruta wĩra wa kwendia bima. Rĩu marathiĩ na ngari ciao mena mĩciĩ yao, wainũka na mbeca. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga nduka kuga ici nĩ cia kĩmũrĩ kana nĩ cia kera kana nĩ cia kĩng'ang'a. Ngiri nĩ ngiri, kana nĩ ya mocarĩ attendant, kana nĩ ya nĩ ya ika, kana nĩ ya makara, kana nĩ ya ng'ombe ũkamire, mbeca nĩ mbeca. Mbeca nĩ mbeca. Mbeca nĩ mbeca. Wa mbere tũtige gũcagũrania, na wa mbere nyambe njĩre mũndũ no nginya ũgĩciria. Tarĩu niĩ ngwĩraga Mr. Kimani, twĩna madam ũngĩ twakorana hau, ndamwĩra ena meciria mega mũno, no nĩ akũbatara rĩu aume gĩkĩro kĩu gĩa gwĩciria atĩ no nginya wone handũ handĩkwo atĩ you have been employed. No niĩ nyambe njuge ũguo, bwana, niĩ ndirandĩkwo nĩ mũndũ ngumakie. Niĩ Pan Africa ndiarĩ I was not an employee. Rĩrĩa ndarĩ Pan Africa mĩaka 20 21 years, I was niĩ nda niĩ ndeyandĩke tũkagĩa na contract na mũndũ ndaga kũruta wĩra Ũkaga kũrĩhwo. Ndaga kũrĩhwo. Koguo rĩu nĩ niĩ nĩ No ndarĩ no nĩtũĩ nĩ twamũnyitithania rĩ, akakĩririkana kĩmũrĩ nĩ atĩ githĩ the next one ndangĩaga wĩra mwanake akwaga wĩra. Tondũ nĩtwamũnyita. Tukiri tukinyi wa mbere tukinyi ĩno kĩmũrĩ akĩrĩ kĩmũrĩ ithe tigũkĩmũrĩka. No nĩguo rĩ, tondũ nĩnjũĩ nĩguo maikoĩ rĩ, na kũrĩa andũ marauga atĩa maigua tũrĩite na mũrengeti? Tuge kĩrĩro no kuona mũtarakĩona andũ matendete mũno, ona tani ndĩ affected tondũ kĩ wa mbere mũkĩrĩ mbere ĩno station ya Royal Media nĩyo ĩkoragwo namba 1 thĩinĩ wa Kenya, na nĩguo nĩ mwariaga mũno na professor we na mũrangenia mũno, tondũ nĩ ũkĩũĩ ũrĩa gũgĩtuĩka wakiri no kombaine na kĩndũ gĩtagwo philosophy, no nginya ũkenda kũmenya ciugo icio ciatwarithia tene. Mũrathiaga mũno, mũrathiaga mũno. Mũne tugaga na gĩthũngũ, you played it very safe, na mũrakĩra tondũ tinyuĩ arĩa marahũrire nĩguo ũroigire rĩ to marĩkĩria rĩrĩa maregia. Tũroigire tene noguo tũkuga ndwarĩ thĩna witũ wa mĩtambo. Ndwarĩ thĩna wa mĩtambo. Rĩrĩa kwanagĩa na thĩna wa mĩtambo tugaga Mugaga mũndũ wĩtagwo engineers. engineer Karanja Moses Nĩ mugaga. nĩararora. Nĩararora. Rĩu tũroigire atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrarangire waya nĩakeheria kũgũrũ rĩrĩa kenda. Enda. Ĩtagwo diplomacy. Ĩni Michael, gĩathĩ nĩ gĩoka harĩ andũ arĩa othe matarĩ na mawĩra, hena kiugo kĩra introduce kĩretwo marketplace. Marketplace. Nĩkĩ gĩkĩ, nĩkĩ gĩkĩ ndũnyũ ĩrĩa tũrarĩ na andũ haha magĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa mbũkũ, wa ngũrwe, smart farms, kũrathiĩ atĩa mawĩra mangĩ twaigua online, atĩ no ũrutage wĩra gũkũ rĩrĩa ndonga ciĩ toro rũraya, Rũraya. ciokĩra rũcinĩ ũgakora wĩra naguo nĩ mũrute. Gwĩciria macio no maũndũ marĩa Michael tũgũkorwo tũkĩaria. Ĩ mũthenya ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ wagi wa wĩra, na tũkorania atĩrĩrĩ, nĩ wĩra wagĩte kana nĩ andũ marathura mawĩra, kana matiũĩ kũrĩa kana mawĩra marĩ. Matiũĩ kũrĩa mawĩra marĩ. Ta rĩu tũngĩũria Eliud. Eliud, ũgĩkũra ũgĩthiĩ thukuru, meciria maku marĩ marĩkũ atĩ ũkũrĩkia thukuru wĩke atĩa? Kaũndũ karĩa andũ aingĩ matwĩraga nĩ thoma na kĩo, ũhatũke wega, ũgatwara ngari njega. Ũkandĩkwo wĩra ta Ndiritu Waihũra kambuni nene, ũrĩhwo wega, ũikare wega. No rĩu wauma nja ũkona andũ aya kaĩ mahenirie. Gũthoma nĩ ndĩrathomire, korwa ndĩ mũhatũku biũ, interview ndathiĩ nĩ ndĩrahatũka no wĩra ũtaragĩũka. Rĩu hau nĩho ũikaraga thĩ ũkona aca. Gĩthomo gĩkĩ gĩakwa by the way ndathomire rĩ, kĩarĩ gĩake. Ona nĩ relevant kwanja, nĩ gĩkũndeithia. Rĩu hau ũkagĩa na rĩciria rĩngĩ nĩkĩ rĩu ingĩka na gĩthomo kĩu. Rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩkĩrĩ gĩa kũmakania nĩ atĩ nĩ tũthomaga mũno, gũthoma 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 gũthoma, no ndwĩragwo wauma nja rĩ, gĩthomo kĩu gĩaku rĩ, ũngĩka atĩa nakĩo. Rĩu nĩ wethe ataaramu ta ndagĩtarĩ Kĩbico makwĩre aca, gũthoma wĩ ũthomete, kĩrĩa ũrabatara rĩ no kaũndũ kanini, gĩthomo gĩkĩ gĩaku nĩ sawa, gĩcenjio ũũ ũthondeke rĩu wĩra, ũtige rĩu gwĩciria ũhoro wa kwandĩkwo. Rĩu rĩu nĩyo stage ĩrĩa ndĩ. Rĩu nĩ ndigĩte ũhoro wa gwetha wĩra tondũ nĩndakĩonire mawĩra ona marĩa ũrona rĩ, rĩngĩ ũkona nĩ mawĩra matarenda kũ utilize talent ciaku. Tarĩu offer ĩrĩa wonire njega mũno thĩinĩ wa thoko waheagwo hihi ta mbeca cigana ũguo? Nĩ 15,000. Mũndũ wĩkĩte Bachelor of Commerce, Finance option. Na no ho ndĩ ona thaa ici by the way, o hau tondũ ndagĩka ya mũico namenya no ndĩrenda kũrĩa no ndĩrenda kwĩhumba. By the way, wĩ Kabazi ka rĩu wĩ gũkũ Nairobi? Ndĩ Ruiru. Wĩ Ruiru. Okay. Rĩu nĩwakĩona mathĩna marĩa me ho. Arĩa nao mwathoma rĩ, hihi ũngĩmũtigĩra class 8 akĩambĩrĩria kũrĩma, akĩhikania, akĩgĩa ciana, akĩgĩa matatũ, nĩ magũthekagĩrĩra makarigwo, ĩ mũndũ ũyũ rĩ, no athire university. No athire university, ka university ĩno ĩrĩ yake. Ta rora rĩrĩ, mũndũ mwanjirie nake primary, mũndũ ũthiĩte we akiuga nĩ kĩigana na agĩthiĩ biacara-inĩ ciake, na mothe arĩ kũraihu mũno, na rĩu harĩa we ũrĩ, we ũthiĩte nginya university. Reke njuge andũ acio nĩ mandigĩte. Thaa ici kwĩna mũndũ nĩ mũciaraka, egũrĩire mũgũnda plot yake, na ndauga atĩ wĩra ti ũcio mũnene wa kwahũra, nĩ bundi wa thimũ na akendia gatuka-inĩ gake akaiga electronics. We twarĩkia form 4 augire nĩ kĩigana, niĩ gĩthomo gĩkĩ gĩtiranyingĩra, no tondũ baba nĩoĩ ũhoro wa tũbiacara rĩ, reke thiĩ nyone kana nĩ ngwĩka atĩ nĩ ngũmũbuata ĩ, nyone ũrĩa gũgũthiĩ. Baba wao agĩthiĩ akĩmwĩra rĩu ũgwĩka atĩa, reke ngũigĩre tũ electronics haha nyone ũrĩa ũgũthiĩ. Mwanake ũcio ũguo gũtukana na anake arĩa angĩ akĩmenya gũthondeka thimũ. Thaa ici ena nduka nene mũno, nĩ mbere na waria nake ũkaigua nĩ mwanake ũgũthiĩ kũndũ kũnene, tondũ ona meciria rĩu nĩ agarũrire meciria. Ĩĩ. No agĩtiga nĩ tondũ arĩ nginini, nĩ kũrigwo kana nĩ ũremi tu agĩtiga gũthoma? We ndingiuga nĩ kũrigwo kana nĩ ndimenyaga wega nĩkĩ tondũ nĩ aiguaga we. No nĩ ũmwe harĩ ta anake 20 nĩ aigana acio to ũcio waheana ngerekano arĩa hihi watiganire nao ũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo kana nĩ kadhaa, no ngwĩre ũyũ nĩ atigĩire hana, ũyũ nĩ atigĩire hana. No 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 nao gũkĩrĩ angĩ marĩ mang'ainĩ na ya kũrĩ angĩ me rĩu me na nĩo aingĩ, nĩo warũrũngana. Ĩĩ rĩu nacio nĩo me mang'ainĩ, nĩo mahũra andũ ngeta, akorwo mena mawĩra rĩngĩ rĩu nĩ wĩra ningĩ ũrĩa rĩu wangĩ wa mĩgogoteni wa mbemba mĩako-inĩ ũguo. No ũrĩa warĩ na meciria we ũkona mũndũ ũyũ e sawa biũ rĩ, nĩ mathiĩte hanene. Reke tũke ningĩ nĩ mwa graduate, kũrĩ nao monete mawĩra na nĩ established, mwarĩkanĩirie nao? Nĩ njũĩ anini ao me mawĩra. Anini ao? Anini ao. Aingĩ twĩ nja. Acio anini ao rĩ, kũrĩ andũ ũrauga nĩ worth it gĩthomo gĩkĩ twathomire? Nĩ worth it. Kana othe no gũcaya? No rĩ, o nĩ ũraigua mena tũmĩcayo twĩho, no rĩu mũndũ akwĩra reke nyũmĩrĩrie haha ĩ, tondũ rĩu haha nĩho thĩna ũrokĩra. Ũrĩa wandehire rĩ, aranjĩra nyũmĩrĩrie nĩ gũkwagĩra. Koguo arĩa othe niĩ njarĩtie nao rĩ, gũtirĩ atĩ mũndũ wĩtwarĩte agathiĩ interview agaikara o akorio ciũria agacokia. Nĩ kũrehwo. Nĩ Michael. Atĩ do you know anybody? Ndũndware. Njiguĩra tha. Gwatuĩka mũndũ wĩna Bachelor of Commerce Finance atuĩka wa gũthaithana. Hau nĩho. No nginya ũgerere guoko-inĩ kwa mũndũ, no nginya mũndũ akũnyite agũtware. Oke rĩu akorwo nĩ kwa Panorama Soko ũkamwĩra bana Gĩbico ndĩna mũriũ haha ĩ, tũkĩmuoe. Torĩa tũgũkwĩra, ĩ, mũndũ ũyũ nĩ ũgũtuoya. Atĩrĩ, na rĩrĩ tũgĩkũra ndiũĩ kana nĩ ũririkanaga karwĩmbo twainaga, someni vijana muongeze pia bidii, mwisho wa kusoma Mtapata kazi nzuri sana. Hau kakĩrĩ ho twakininanirio atĩ no nginyagia nyambe thome ndarikia guthoma nyone wira mwega muno. Reke nyambe ndimwire undu umwe tondu riu niĩ ngĩrĩ na mĩaka mĩingĩ nja o kũmũkĩra inyuĩ na ndĩ na mĩaka 26 tondũ because I got niĩ ndambire gũthũkũma 1992 21 September ndĩtware university. Rĩu reke njuge atĩrĩrĩ bwana Ndĩritwe university. Ndĩritwe university. Ah, okay. It's a fact. Ĩtĩkagĩra gũtirĩ mũtarĩ mũndũ ũkũrũ wake mũndũ ona we akĩrĩ o mũkũrũ harĩa aratake. Njuge atĩrĩrĩ bwana Ndiritu, ũndũ ũmwe mũru mũno thĩinĩ wa na kĩũria kĩa Ndiritu kiuma very pertinent na nĩ ũngenirie mũno na nĩ ngwĩraga utige kuhuthirio utuike witagwo philosopher no tuwite no guthoma githomo kia bata ti to uguo riu abatacokia tabocokie kiuria to twahota kuruirwo ha kengwira Ndiritu na ndumwe njiraga andu ngamera biũ for sure na ndiramwira ati nigugucenjia. I'm not pessimistic, ndira ati mundu negative bwana Mike. Na twambe ture kuma aria mumire university mwaka wa 2000. How many years are those Ndiritu kinyana mwathomaga na university? Those are 18 years. 2000 those 18 years. 18 years. Miaka 18. Any responsible government thirikari yothe na mubango mwega hari andu aria metagwo citizens yao mabatiĩ gũkorwo mambĩte gwĩka nyamũ ĩtagwo analysis ya ũrĩa ũkoretwo ũkĩperform thĩinĩ wa macukuru na colleges. Mambe meyũrie ũndũ wa mbere gĩthomo gĩkĩ kĩrathomithio thĩinĩ wa universities rĩ kĩna relevance thĩinĩ wa mũtũrĩre twĩ naguo mahinda-inĩ maya. Tũrathomithia andũ rĩu ndingĩigua mwana areka nyamũ ĩtagwo Bachelor of Science in Zoology rĩ ngwamba ũkĩũria thĩinĩ wa Kenya rĩ how many zoologists do we have? Yes. Twambe tũrĩu nĩ igana marau anthropology twĩke courses ingĩ ngũgweta na ndikwenda gũkĩingĩrĩra. Thirikari ya mbere ĩrĩa Kenya mwĩtagwo profiling how many students arĩa magraduate kuma mwaka wa 2000 kinya mwaka wa 2018. Tuoke twĩũrie kĩũria kĩmwe Vision 2030 no na governor wa Nyeri ũrĩa wa pasire ahuruke thayũ Dr. Gakuru Wahome Gakuru mayũka na kĩndũ gĩtagwo Vision 2030. Twambe twĩũrie kĩũria kĩmwe arĩa marathoma thĩinĩ wa universities kinya mahinda maya tũraria ũguo ona nĩndĩrakĩrĩkirie ndarĩkirie PhD mwaka wa 20 ndarĩkirie 2010 gĩkiuma 2015. Njũrie atĩrĩrĩ arĩa mareka various disciplines cia courses thĩinĩ wa universities rĩ are they in tandem na Vision 2030? Atĩ mũndũ akiuma ũguo no ahote gũikĩrio kĩoneki-inĩ kĩa Vision 2030 nĩgetha kĩhote ku uplift kĩndũ gĩtagwo status cia andũ a bũrũri ũyũ wa Kenya. Tũguo ũhoro wa kũingĩra into what we call middle level income na andũ rĩu no mwanake wĩna BCom finance haha harĩa rĩu marĩkirie makinyire form 4 na ũguo nditwa kwandĩkĩte kwanza ngenirie mũno kĩrĩa kĩrũkĩranio nĩ andũ 600 600,000 600,000 atĩ arĩa university augire kwa admit na andũ 70,000 twambe tuge 70,000 11% 11% ũnjũrie andũ aya angĩ rĩ thirikari ona tũkiuga ati gũkĩingĩrĩra thirikari rĩ nĩ ĩrabatiĩ kwamba kwĩyũria ũndũ ũmwe bwana Ndiritu nĩ kuga ciana ici ciothe irarĩ ngĩgu thĩinĩ wa macukuru maya irarĩ cukuru ciothe thĩinĩ wa Kenya. Namba 2 thirikari ibatiĩ gũkorwo ĩikarĩte thĩ kĩũria atĩrĩrĩ andũ aya bulk ĩno nene ya andũ tondũ nĩ moka manjoinia arĩa angĩ mũmĩtrust na mĩaka ĩyo ĩngĩ rĩ mauma mathiĩ kũ na nĩkĩronire kĩharo kĩa Uhuru Park ira gĩkĩihũre kĩngĩragire kũihũrwo nĩkĩ no mũndũ wothe andũ maretha mwĩhoko maracaria mwĩhoko na maracaria kĩndũ gĩtagwo mwĩhoko na mwĩhoko ũcio marathiĩ gũcaria harĩa mangĩona ta mangĩona ũngĩũkĩra ho koguo tondũ wa gũkorwo marĩ available hooliganism ĩkaingĩra wakorwo nĩ infrastructure ya bũrũri ũyũ ĩthiaga ĩthũkĩtio tondũ harĩa mũndũ angĩonera ibati akendie ndendaga kũmenya kana nĩ maendeleo no kũmunyamunyaga wakorwo kinya nĩ kĩndũ gĩtagwo a bridge ũkona matiramaindi kĩndũ gĩtagwo mũtũrĩre wa mũndũ we mũndũ nĩ kana nĩakuona ciringi 5 ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo a red flag to the government mamenye kwĩyũria ciũria 1 2 3 4 andũ aya maragraduate tũkũmeka atĩa vocational colleges ici marauga nĩ mararehe rĩ nĩ andũ aigana maratuĩka a gũteithĩka nacio TVET na kĩrĩa courses iria maraofa rĩ are they relevant nĩ hota kũringana kũresonate na kĩndũ gĩtagwo Vision 2030. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ andũ aya maratuĩka nĩ mandĩkagwo ta rĩu njokerie bengi ĩmwe ngatho mũno itakũgweta gũka na bengi ta ithatũ inya cioyaga andũ arĩa mekaga wega mũno form 4 nĩ mekaga wega mũno tondũ mamoyaga tondũ nĩ mahĩtũka no tondũ nĩ mamoya rĩ wings to fly wing precise nĩ gũkwenda nĩ wega kũheanaga example ndwetagwo Dr. Mwangitani no ndikwenda gũkĩgocithia na nĩ Paul no cio makĩra ũtwo mwathani ngugaga atĩrĩ bwana Timothy Waihũra na Mike ona KCB Foundation na KCB Foundation ona kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa Family Bank no kĩna foundation na cooperative twaingwe tondũ marathiĩ na mbere nĩ maratũkenia no marakĩoya top cream na niĩ ngũria atĩrĩrĩ nyũmba ĩrũgamagio nĩ kĩ nĩ mũthingi ona aya angĩ marĩ kuo rĩ harĩ warĩ na agriculture ĩ no akĩgĩa mathabu ĩ mwako nde mwana nĩkĩ na nĩguo ngorwo tũkiuga na Professor Mwenja Dominic Mwenja mwako nde mwana nĩkĩ mwana ũyũ wake wena ĩ nĩyo arĩ nayo agriculture-inĩ rĩ na mainstay ya bũrũri wa economy ya Kenya drive nĩ kĩndũ gĩtagwo agriculture bwana Ndiritu rĩ mangĩoire mwana ũcio mamũnace magĩe na institutions cia kĩndũ gĩtagwo talent management talent management rĩu mũndũ wĩtagwo Waihũra kwaikaria na kũrĩa Kamienda rĩ twarie mana kana mũndũ ta Michael Njenga rĩ nawe ndaiga na nyuki Kia ndongoro tuca na kuria kabage tiga kuhuthia kia ndongoro. Kwarĩ gĩthaka. Gĩthaka niĩ kĩra ndo kĩngĩ nĩ ngũrwe na njogu cia kũrĩa mbembe cia mami no ndiaituĩkire. Na ti ngũrwe cia grade nĩ cia kienyeji. Ngũria atĩrĩrĩ bwana Mike na bwana Waihũra. Ko inyuĩ kũrĩa mwarĩ mũtiagĩrĩ na forum ya kũrehe talent yanyu nũ ũngĩ mũĩ ũmũthĩ ũyũ. No nĩ mwagĩrĩ na platform Ngai akĩmũhe platform. Tũkĩmenya kĩrĩa Ndeitu angĩhota kuova na kĩrĩa Mike Njenga angĩhota kuova. Andũ aya nĩ matige kũheo kĩndũ gĩtagwo blanket condemnation. Tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo institutions cia kũnaca kĩrĩa mũndũ Ngai amũrathimĩte nakĩo. Kengũri kĩũria kĩmwe kĩhũthĩ na muonera tũgĩcagia ta philosophers. Samuel Kamau Wanjiru na ahuruke thayũ rĩ. Ateng'eraga kĩ? Marathon. Athia marathon. Bolt ateng'eraga kĩ? Ateng'eraga 100 meters. Othe ti ateng'eri. Tũgĩthiĩ mũbira. Ũyũ nĩ sprinter, ũyũ ũngĩ nĩ long distance. No othe rĩ nĩ mara compliment na mũndũ agatuĩka nĩ ateithĩkĩra harĩa mũndũ kĩheo gĩake harĩa kĩrĩ. Rĩu nĩho ndĩrokĩra Ndeitu. Messi rĩ, Messi ũrĩa ũrĩhagwo 75 million kiumia kĩmwe. Atĩ kũgũrũ nĩ gwĩkĩragwo insurance. Ũrauga atĩa? Ndaicua nĩ kambuni imwe tũkaga kambuni ta ithatũ. Mwanake ũcio reke ngwĩre angĩkorwo ndũtige 75 million per week. Per week. No nĩ tũgĩ transfer mũndũ wĩtagwo nake CR12 Cristiano Ronaldo a transfer na bilioni itagwetekaga. Koguo rĩ ti gĩthomo gĩatũmire mũndũ wĩtagwo Messi agĩe mbeca ũguo kana kĩ. No nĩ talent yake yathire ĩgĩtuĩka nurtured. Wĩra wake nĩ kũhũra nĩ kũingata karũra rwa ng'ombe nguo. Ũngĩrarorire nyamũ ĩtagwo gũtheka Ndeitu People Daily mũthenya wa ira. Ĩrauga Messi Ciara no ndege ya goro muno ya 4.3 billion. Agacokwo nĩ Messi. Mĩcara ndikwenda kũgweta arĩa maheagwo. Kuo nĩ kuga atĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, wa mbere akorwo nĩ mũndũ wĩkĩte agriculture akahĩtũka, akorwo nĩ commerce, akorwo nĩ finance ta mũthuri ũyũ rĩ, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo an academy ya kũmanage talent. Specifically tukuga tondũ mwana nĩ agĩa D minus atĩ nĩ atuĩka condemned. That is not right bwana Njenga. Tũcoke tũrute ũhoro wa gũthomithagia andũ metagwo job seekers thĩinĩ wa university. Na niĩ no njuge tondũ nĩ ngĩthire university nyingĩ thomeire university ithano. Job seekers na nĩ ndĩrenda hau ũrũgamĩre hau mũno. Niĩ bwana I want us to get na Kenya mbegu surprise bwana Mike na bwana na nĩ mũgĩthire university mũgakĩona. Nĩkĩ gĩtũmaga wa mbere mwana atuĩke so discouraged kinya gũthoma. Ũrakora professor na ũndekere arathiĩ na ngari KUU arĩkia lesson akaĩra andũ akapoint Eliud akapoint Maina wagura mũgĩ mwathiĩ kũgũrwo mũgate na mũperformire gakĩrathi rĩ taikiai ngari ĩno tũkinya betri nĩ tondũ kinya na mũcara wa sukuma twende onake educated as he is, he's not sufficiently motivated. No anyita, he's not sufficiently motivated. Koguo na agĩthiĩ gũthomithia athiaga akamenya reke ndĩmathomithie mahĩtũke we Ngai no agateithia amwe makagwĩra. No nĩ amenyaga gatagatĩ ka andũ 200 kana 100 arathomithia rĩ, rĩngĩ no andũ atano mageka atĩa. Koguo tũtikwenda angĩkorwo 5 out of 205 marona wĩra rĩ, then what should you do? Tugaga rules of national justice. Nĩ mũcenjie training ĩyo mũreka thĩinĩ wa universities, mũmĩrehe na kĩndũ gĩtagwo relevant courses iria mũndũ akiuma agũthiĩ ambĩrĩrie wĩra wake. No nyende thome rũgano rwa mũndũ wĩtagwo Jack Ma. Uthome rũgano rwa Warren Buffett, Carlos Slim, the telecommunication mogul from Mexico. Uthome rũgano rwa mũndũ wĩtagwo Mark Zuckerberg, aumire university second year. Today he's the fourth richest young man in the world. Nĩ gĩthomo kĩratũmire eke ũguo. No nĩ harĩ idea ĩrĩa ona uthome rũgano rwa mũndũ wĩtagwo wakĩra nyamũ ici tũtũmagĩra ici cia iPad na iPod. Ũrakuire the other day. Ĩĩ, mũthuri ũyũ wa tũkũmũririkana Steve Jobs. Ũthiĩ ũrore maũndũ make nĩkĩ ekire njoke ndĩmũmakie mũno. Ndĩritũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ twĩna mĩgũnda mĩnene mũno to start with. Ta ũngĩthiĩ kwa Ndĩritũ nĩgetha akinye kwao ahĩtũkagĩra kĩeni kĩnene mũno mũno na Aberdares ĩrĩ hau rũgongo. How many jobs could have been created ũmũthĩ bwana Njenga ko agriculture ko farming gĩcigatĩ kĩu gĩa kuma nĩ neighbor nĩhetũkagĩra gwakwa arangagĩra tĩri gwakwa akĩambata gwake no ndikwenda gwĩtangatha gwakwa kũrĩha nĩgetha ambate kwa nyina akanyugo rĩ kũrĩa Kamĩanda rĩ ta mũrie nĩ ĩka cigana ikoragwo kũu cikarĩte o ũguo faraganya ĩko no gwĩkĩrwo maĩ county government nĩ ambe njuge ũũ bwana we don't have to go far thirikari nĩ devolvire maũndũ mayo maingĩ mũno wakorwo nĩ agriculture wakorwo nĩ institutions cia gũthomithia andũ wakorwo nĩ mechanical engineering andũ magathomithio thĩinĩ wa itũra rĩao na kĩrĩa relevant na nĩguo ngwĩraga njĩraga andũ ngamera harĩ mwanake hwaĩ ndĩraragia nake all the same time nĩ tũratwarana na spirit na inyuĩ aragĩire D plus na nĩ gũcokera aracokerete form 4 aragĩa D plus rĩu nyina aratũmĩria bithi ya hũria ningĩ aracoka aragĩa D plus rĩu rĩ mwanake ũcio akĩamba kwĩra nyina akĩra aciari akwenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo one atĩ akwenda gwĩka nyamũ ĩtagwo IT then agĩcenjia akiuga ndakwenda IT akwenda gwĩka HR rĩu ira ndĩretwo nĩ mũciari wake aranjĩra rĩu awĩka plumbing ndĩramũria why have you thought of changing your passion yaku yarĩ mbere initially yarĩ HR ukiuma akiuga atĩ nĩ atĩ wĩra atĩ nyamũ ĩyo nĩ very competitive anga gũtirĩ ndĩramwĩra reke ngũ supplies ukiuga gũtirĩ mũndũ ũrabatara gĩkombe rĩ demand ya ikombe ndĩrĩ yathira koguo kũrĩ mũndũ ũmũthĩ ũngiuga passion yake nĩ gũthondeka ikombe na ĩmũhe income Nĩ tũkũbatara gwĩka nĩgetha tume ũhoro wa job seeking to job creation. Na njĩre mwana nyambe njĩre bwana na rĩu taũni ndĩrauga ũguo ndĩna mawĩra ta 1000. I have 1,000 jobs. Ũguo mũthuri ũyũ Kĩmũrĩ angĩũka anyone ndĩmwĩre Kĩmũrĩ through Kĩmũrĩ gĩkĩ anyone tukiuma haha njĩre kĩbico ngwenda na akĩũke ndĩmwĩre na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe bwana. You know, na mũreke ndũmĩre gĩthũngũ tondũ ndagĩthiĩte cukuru. Andũ monaga that no ĩtagwo citizen no ti gũkũ kwanyu ĩtagwo citizen in the people admire the product but they don't admire the process. Na nĩ ndindangĩra mũthuri ũyũ haha atĩ andũ aingĩ mororaga gĩkombe gĩkĩ. Yes, yes. No kũrĩa kĩhĩtũkĩire. No harĩa gĩkombe gĩkĩ kĩhĩtũkĩire. Kũrĩa kĩhĩtũkĩire. Gĩgakinya gĩkombe. For me to be whom I am today, nenda rũgano rwakwa hanini Mike, ona twena mĩaka mĩingĩ Mike. Ndumĩte kũraihu mũno. Wanacina makara. Ndanacina makara. Ndanathondeka igara cia gũtua majani cai. But I never stayed there. I moved on. To drive mũtũrĩre no nginya ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Koguo weherie ũhoro wa gwĩciragia no nginya wandĩkwo. Na to nginya ũkorwo na 200,000. Niĩ thomithagia kinya ũhoro wa startups. Ta rĩu ndĩrena ndĩrathomithagia andũ 100 the whole of last week kũndũ ndĩrarĩ. Na rĩu acio thĩna nĩ maraumanirwo naguo. Reke ngũrie bwana Njenga ũmũthĩ ũyũ nĩ kũ thĩinĩ wa East Africa kũrakwo manyũmba marĩa manene mũno thĩinĩ wa East Africa nĩ Kenya. Nĩ Kenya. Na bwana niki gĩkoragwo nĩgetha andũ make mwako nĩkĩ mekaga every day nĩ manyuaga cai kĩroko nĩ marĩaga ranji na nĩ manyuaga cai wa hwaĩ-inĩ na over and above all nĩ matwaragwo hau mathiaga. Ũngĩthiĩ ũmũthĩ ona ũthiĩ kwa mũhano wĩre mũndũ kwa mũhano manager ndoka gũkũhe ihoya rĩmwe tu ũhe rũtha nyendagie cabaci gũkũ kĩroko gwaku cabaci 5 kana 10 kana uhe tucie na mundu ucio ungi ukihete wira ndangikunuha ndukubatara kwendia cabaci miaka 6 na ndimuhe ngerekano ya mundu aumire hingo ya post election violence kundu gwitagwo Eldoret okire haha hetagwo Girigiri agurire mutu umwe tu wa ngano one unga wa ngano tu akĩambia gũthondekera andũ mandathi. As we speak mutumia ũcio okete nyũmba ya ngoroba inya ũmũthĩ na pick up yake na mutu kuma mutu just one mutu ũmwe tu. Na rĩu ũndũ ũmwe njugaga ngera andũ, you know the Bible says, I'm a theologian, we have eyes and we don't see, we have ears, like it doesn't take a miracle ndĩritũ umuthi ũngĩthiĩ wambĩrĩrie gũthondekera andũ kĩndũ kĩega makĩende rĩ andũ kũbata word of mouth marketing nĩguo kĩrĩa nyamũ ĩtagwo internet no ũigua kinya rĩtwa kĩarĩ ũhoro wa kĩndũ ĩtagwo fourth industrial revolution ũkĩ ũhoro wa WhatsApp ndũbatiĩ tu kuoya WhatsApp ũkĩhũra mbica ũkandĩka Mombasa manenos rĩu ndũnatũteithia Mombasa manenos kana wahũra nguo njerũ kana wenjwo njuĩrĩ ũkenjwo kinyothi kũnyora manenos tigana na ũhoro wa curves nĩ icio rĩu icio nĩ cia hashtag kinyothi TV rĩu karigwo what value are you adding to yourself? That is not value addition. Kũu nĩ gwĩtupa burĩ. Koguo nĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ ndĩritũ Ketwambe tuikirie muthuri uyu tugicoka ri mundu no nginya agie wira no nginya agie wira ii wira kwaga wira niki no uyu turenda gukunengera ni undu wa Kimuri no nake ukiaria waririe mbeu njithi aria marathie thukuru angi aria mareciria ni kirituhire na angi aria mareciria riu ri ona mbeca cia kuona guthie thukuru ino ri ndire no nginyagia tuthi tukihaga andu mwihoko na no waria undu mwega muno undu wititwo job seekers kweheria the job seeking mentality. Yes, to job creation mentality, to job creation. Na maikoho turendwo atiriri no ndukarege guthoma nigwenda hau ne uhoro wa ati tondu wonire mundu wina mikokoteni ati ihi Naketha mbere mundu umwe bwana ndinjiraga andu na nigetha ciugo ciaku ndiciikirwo ritu ni ungenagia muno muthuri una ndimwiraga maita maingi mwina Njenga. By the way ingĩgatuĩka president ũgakorwo rĩ cabinet wa finance akorwo nĩ magakorwo mũkĩrĩha wega akorwo nĩ magakorwo mũkĩrĩha wega ngwendaga kuga atĩrĩ bwana Njenga, you better have an umbrella that you don't require than to require an umbrella that you don't have. You better have education that you don't require than to require education that you don't have. Ndiĩ ndona advertisement ngathĩti-inĩ mũndũ wagĩte ioke maugaga mũndũ wahĩtũkĩte university na mũndũ wena rũgamĩra hau nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ tũkĩarĩria ũhoro wa wagi wa wĩra no tũgathiĩ mbere mbere tũkorania atĩrĩrĩ nĩ wĩra wagĩte kana nĩ andũ maracagũrania mawĩra na mawĩra mangĩoneka kũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tuikirie nĩ tũgũcoka kahinda gatarĩ kũnene ririkana twĩ Facebook live nyingĩ twĩ view sasa na no ũkorane na ithuĩ harĩa www.inorotv.co.ke.